atarĩ gĩtũmi na nĩ nduragwo mũno tondũ mwana ũcio wakwa ndathiaga gwa kĩngĩ nĩ kũhũrĩrĩria hũrĩrĩirio atĩ nginya rĩ kandi no mwana ũcio wakwa ndĩmũrereire kanitha-inĩ ya ACK kĩa Wairegi nĩkuo mwana ũcio onoka gũkũ nĩkuo atungate na nĩkuo athiaga kanitha na akoragwo arĩ mũyuthi wa kanitha ya kĩa Wairegi. Gatana bagũkinya kũu no wateng'era mũno mama no twambe twambe tũtarĩrie kuma hĩndĩ ĩyo Boniface agĩkorwo akĩhurũka rĩ agĩkorwo mũhurũkia rĩ maũndũ makoretwo mahana atĩa? Nĩ twendaga kũmenya kĩhoto kĩa mwana ũcio wakwa tondũ kũrĩ maũndũ meranĩirwo kĩa Ngai nĩaugire nĩagoka gwakithia nyũmba gũkũ gwakwa na ndarĩ akinya kuma hĩndĩ ĩrĩa aumire kũrĩa gwĩtwo Kanda. Ithuĩ nĩ ithuĩ twecokanĩrĩria na mũthuri ũcio wakwa twakiuga kanyamũ karĩa niĩ ndakĩhetwo na karĩa nake akĩhetwo tũnyite twaka nyũmba. Thirikari nĩrĩa mwarĩria kana nĩyageria kũmũcompensate? Matirĩ macoka rĩngĩ ona matirĩ matũhũrĩra thimũ ona gũtirĩ riboti marĩ matwĩra ũrĩa gũthiaga. Cira ũkinyĩte kũ wa kesi ya Boniface? Kesi ĩyo ya Boniface ĩikagio online rĩu tũtingĩmenya ũrĩa ĩthiaga. We nĩwĩrĩga kũattend cira rĩu stata cira next nĩ tiga mũthuri wakwa ndĩramũrĩtie kana tondũ wakiri ũrĩa methire amũhũragĩra thimũ akamũrengera. Watuia karenga thimũ na mũthenya wa cira nĩ next hearing kana rĩngĩ gũgĩcira? Ndiraririkana cira nĩ warĩ no nĩ kwendetwo nginya mweri cigana gũgũcoka mũthuri wakwa agũcoka gũkĩria. Okay, na nĩtwakorwo atwĩra atĩ nginya nyũmba karutana mĩnyũ mwakĩte na Kundeku na rĩngĩ remete kũrĩka nĩ ũndũ wa mbeca. Hihi tondũ nĩtuonire nginya mũthenya wa mathiko gwacangwo mbeca nyingĩ mũno ka mbeca icio ticio ciathire atĩa? Mbeca icio niĩ nĩtwagerire gũcikinyĩra ona sister yakwa yarĩ ya kũrengwo guoko magĩkinyĩra mbeca icio nĩ Emily na makacini mau ma mũthee wakwa. Mbeca icio tũtiũĩ ũrĩa ciathiagire ona tũtiũĩ nĩ cigana. Mũtiũĩ nĩ cigana? Tũtiũĩ tondũ no nĩ ciaikagio ciohirwo na kamũhuko. We ndwakinyĩrio we mwĩ ta mama wa Boniface? Rĩu sister yakwa yathire gũkinyĩra mbeca icio rĩ ngari ĩgĩkũrwo. Nginya mũthuri waku ndarĩ hau? Aca. Ci mbeca ciathiĩ cigĩcoka ikĩrehwo cigana? Gũtirĩ kĩndũ kĩarehirwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩarehirwo. Mbeca ciothe ciacangirwo hĩndĩ ya mathiko gũtirĩ kĩndũ kĩarehirwo? Cia Kanda? Aca. Iria atongoria marutaga ta Kalonzo na kĩarĩ mathiko macio na Kalonzo akĩruta ta ngiri igana cia gũsupport family. Niĩ ndoririe mũthuri wakwa ngĩmũria mbeca icio ciathiagire atĩa. Emily maugire nĩ mathirĩ. Indo iria cia mahama marĩa makĩtwo kũu maugire nĩ ciarĩ hamathirĩ. Ngĩkĩũria nĩ mathirĩ kaĩ icio gwatuĩkĩte nĩo atongoria Sonko augĩte nĩguo kũrũgamĩrĩra maũndũ mothe. Nĩguo gwacokire ĩrĩa niĩ ndahũrĩra kasini ya mũthee nĩguo ndamoria mbeca icio no mũthiĩ nacio icio cia maithori. Niĩ nĩndamarumire na ngĩmera mũroharagana ta mai ma therũ ũrĩa mai ma therũ maharaganaga. Ndarumirwo maraya na ngĩrakara nĩ kasini ya mũthee wakwa wĩtagwo Njeri nĩanumire na hĩndĩ ĩyo mena kasini yakwa mũthee kĩrĩa Mwaki wa Hirani ona makĩnuma marĩ kĩrabu. Makĩnyua mbeca icio? Ndogĩkorirwo no cio makoo makĩnyuaga tondũ mbeca icio already gĩkuũ gĩkĩ kĩa Boni nĩ kĩrĩangĩtwo reke ndikũmũgiga nĩ kĩrĩangĩtwo mũndũ ehuragĩria na hake mũndũ ũngĩ akehurĩria na hake. Hĩndĩ ĩyo we ũgĩcakaya wenda kũnjĩra andũ nĩ mbeca makorwo makĩrĩa? Nĩ irĩtwo kũrĩo nĩ irĩtwo. Aca ndingĩhenania nĩ irĩtwo mbeca icio.
Okay, tugikingira tondu ona muthenya wa muthengu cia tugukita ni undu wa ukorwo turathoma kanitha wa Bishop Ben na nikio Gen Z megucerete kundu guku nakio hara ngambire ngugite tugukita turi andu ingi tuma na MC Chris akahiga Soso Priscilla Waimani Gen Z makoretwo magitongoria kinya guku mathiko na makiona ta Bishop Ben mamutite na haria tukiambire ni gukoretwo kiuga ati Boniface ndari muciriko wa JCM na twaritwa ari nginya na kadi ya JCM tukiheo nginya member number ya JCM gutiri boni ndari kadi na boni kinya gwa Kiengei ndoi kanitha matithathiaga ati ndathiaga kanitha riu Njeri ucio kasini ya muthe witagwo Njeri na Mwangi wa Hirari nio marutire wira uriku nio mahuraga maugire boni-inĩ wa Kiengei na gutiri ati Bishop Ben waingĩrĩire atĩ nginya gũtuĩka atĩ nĩ ũgũka gũthikana mathiko gũkũ akorwo Boniface ndarĩ wa kanitha wa JCM rĩu hau niĩ ona tarĩu ahiki aya me haha ũkũmona niĩ ndamera niĩ Boni ndathomaga gwa Kiengei nderirwo wekira ngĩkũmanio ngĩrwo Kiengei nĩ ũroka gũthikana kũu na niĩ ngĩheana wĩra gũkũ gũtherio nderirwo tutingĩiganĩra andũ arĩa othe magũka gwa kĩrĩa magũka gũthikana arĩa mararehwo nĩ Kiengei niĩ nginya nĩ ndendaga kwĩita ngĩmwĩra niĩ Boni wakwa ũko gũthikwo nĩ Kiengei na niĩ ndindaingĩra kanitha ya Kiengei nĩ ngwĩyũraga nĩguo ndahoreririo nĩ atumia kĩrĩa mũtungatĩri witũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyina Boni ũgũkorwo nĩ ũguo rĩ reke Kiengei athikane tondũ gũtirĩ hĩndĩ kanitha ya andũ yani ACK mangĩkorana na cia mahoya itingĩtwarana kiugo niĩ wa Boni ndakũrekera reke moke mathikane no ni ona mũtungatĩri witũ ndokire mũtungatĩri wakwa ndokire augire aca ĩni tondũ akĩrĩ maheni mũtungatĩri akĩregire gũka mathiko nĩkĩ nĩ ũrĩa arumĩtwo yarĩ mũrume akarumwo no ya wona thimũ ici no ciarumirwo nacio ito ni ndathi gucokia ngatho anjire ni nyina Boni ni ndaiganĩire tondũ nĩ ciugo iria ndaiganagirio na thimũ na hĩndĩ ya mathiko nĩ tuonire Bishop Ben agĩkorwo agĩkĩrana nĩ gũkorwo agĩkĩmwakĩra nyũmba na ciĩranĩro ingĩ nyingĩ na akiuga nĩ gũkorwo agĩcoka gĩikaro gĩkĩ hihi kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mũkoretwo mũkĩaranĩria nake kana we nĩ wagĩthire kũmwetha kana mũndũ ta macio niĩ mũthee wakwa rĩ akĩrwo niĩ nĩ ndaregete niĩ gũthiĩ gũcokia ngatho niĩ ngĩmwa niĩ mũtungatĩri witũ no ingĩthiĩ gũcokeria ngatho tondũ nĩ anyitĩrĩire kuma hĩndĩ ya kĩũndũ gĩkĩ kĩa Boni rĩu mũthee wakwa nĩguo anjĩrĩte wa Boni tondũ no gũcokia ngatho ĩtĩkĩra tũthiĩ nĩguo ndagũrire ngũkũ 2 njamba 2 na makondo na ndũma cia 500 na ngĩthiĩ gũcokia makĩria gwa Kiengei na Kiengei akĩranĩra mbere ya andũ akiuga nyina Boni nĩ tũgũcokia makinya ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka na gũkũ ona ndarĩ ahũra thimũ wenda kũnjĩra tiwe wakĩte nyũmba ĩno nginya hakirĩte aca ndĩ mbere ya Ngai mbũria nĩ cikũhenania ndĩ mbere ya Ngai ndanjakĩire na rĩu we icera rĩa William Ruto kanitha-inĩ wa Kiengei ũrarĩrĩra atĩa na ũkorwo nĩwe wathikire mwana waku na mwana waku akuire kumana na wathani mũũru na rĩngĩ maandamano marĩa nakĩhũthĩra thĩ nĩ wathani wa Ruto niĩ nĩ ndakarire mũno kuona Kiengei rĩ kiugo nĩ kwĩhithania aramuonia Gen Z mwĩ hamwe no nĩ aramũrĩra kĩrĩa mũhuko ta njũgũ karanga kiugo niĩ ndinakena ndinoya ũndũ ũcio wĩ ũndũ mwega na rĩu haha nyũmba ĩkinyĩte rĩngĩ nĩ mũbangĩte kũrĩkia kana nĩ mbeca ciagĩthire kana nĩkĩ kũragĩthiĩ na mbere nĩ mbeca ciathirire tondũ o matindĩkana cia macakaya icio twakanacio rĩu ndũmĩrĩri yaku ngĩenda kwĩra rĩngĩ arĩa magũkoretwo magĩgwo promise indo harĩa kana arĩa marĩ promise ta Bishop Ben ngĩenda kũmera atĩ kana thirikari niĩ ngĩmwĩra nyũmba ĩno kũrĩa ĩtigĩtio manjoerere tondũ nĩ nyendaga kuoya yani nĩ nginyagĩra kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ na
ona ko ni mwokite mathiko ni kurigana na uria ndaheanire ni twaritie na mwana ucio wakwa nigetha oragwo ni twaritie nake njira mamu ni ndira gacukari mamu ngurehere gucoka kuigua mwana ino korwo kĩheana namba yaku ya thimũ harĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũratũrora haha online na no ige nyũmba ĩyo hau ĩtigarĩte nĩ ngũgũteithia kũgũra rangi nĩ ngũgũteithia kũgũra plaster na gũkũ thĩinĩ gũgũteithia kũhũre maũndũ ta macio no ũheane namba ya thimũ 0700 463 254 0700 463 254 marĩtwa rĩta marĩkũ Magbaga Susan Njeri Nyambura. Susan Njeri Nyambura. Mesokera rĩngĩ 0700 0700 463 254 na kuma Susan Njeri Nyambura. Susan Njeri Nyambura. Yes, mwĩroreri o toguo wagĩkorwo ũkĩigua ndeto ĩyo ciĩranĩro nĩ ciĩranagĩrwo nyingĩ mathiko-inĩ nginya ateti makahenania megũcoka. Rĩu ũndũ wa kĩeha mũno nĩ atĩ nginya mbeca iria ciakorwo igĩkĩrutwo hĩndĩ nginya mũcumarĩ ũrĩa wakĩrutwo nginya hĩndĩ ya mathiko. Ndeto ya kĩeha nĩ atĩ ndwagũkorwo ũgĩkinyĩra bamĩrĩ ĩno nao kĩrĩa magĩkoretwo magĩkĩnengerwo direct nĩ andũ arĩa mokaga kuma rĩngĩ gũkũ itũra gũkũ ũguo nĩkĩo maracokanĩrĩirie na marakorwo magĩthothania kanyũmba nĩgetha magĩikare handũ hega tondũ Boniface akĩhurukanĩirĩte no akorwo akĩenda gũgwakĩra aciari ake. Koguo wĩ hau namba-inĩ ĩyo ya thimũ mũikĩrio kĩo gĩkorwo nakĩo agũre rĩngĩ karangi kana makĩgũre rĩngĩ ga TV rĩngĩ makĩonage gũtirĩ nginya TV gũkũ nĩgetha mũkorwo magĩteithĩka na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo agĩkũrathima. Ndũgakorwo ũkĩhana ta arĩa makorwo makĩranĩra iranĩro cia maheni na agĩthiĩ makĩhenania atĩ nginya Boniface akorwo agĩthoma kanitha-inĩ wao na macio make maheni. Ndiũĩ mama Boniface ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ gwĩ thirikari kana arĩa magĩtwarithia cira wa Boniface nĩgetha ũkĩone kĩhoto? Ingĩhoya cira ũcio wa Boni ona ngagĩkoragwo ho ngakĩmenyaga to niĩ ndimenyaga njiguaga njũragia mũthee wakwa eragwo online rĩu nake akoragwo nduma-inĩ tene nĩ arabuatanagĩra gũbuatĩrĩra no rĩu waikio online-inĩ rĩ onake ndakĩrĩ nduma-inĩ. Rĩmwe kwĩra ũrĩa wanyitĩtwo ũrĩa wamũrathire nĩ gũthiaga atĩ arĩ o thĩinĩ kana nĩ gũtuĩkaga warĩ thĩinĩ no niĩ ndingĩũĩ hako. Hihi ndũmĩrĩri yaku kũrĩ we nĩ ĩrĩkũ rĩngĩ nĩ wakorirwo ũkĩhũthahũthia ngoro na mũrekeire? Ndingĩmũrekera tondũ ti gũthũra ũngĩthũra na njugaga mwana wa kahĩĩ arĩ mũciĩ akoragwo arigĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno. Ti gĩkeno gĩakwa ngenaga itarĩ kahĩĩ tondũ kau nĩko kandũgamagĩrĩra ona gakanyũmagĩrĩria gakanjĩra mamu rĩrĩa ngona mbeca ngagwakĩra nyũmba ya mahiga na njoke ngũgũrĩre ng'ombe ya iria mamu ndũgathiĩ kĩbarũa kwa mũndũ na ngakũgũrĩra TV ciana citũ itige gũthiaga kwene kuona TV na acoke ngwĩkĩrĩre maĩ mamu ndũgũcoka gũthiĩ gũtaha maĩ mairima tondũ atũraga ndahaga maĩ mairima. Koguo rĩu ũngĩenda nginya kĩhoto kĩonekane na mũndũ ũrĩa ũkorwo agĩtuĩrwo kĩrĩa njorua rĩu niĩ ngiuga atũre kũu thĩinĩ nginya rĩrĩa kĩhoto kĩa mwana wakwa gĩkoneka tondũ amũkorire ũndũ atauma awĩa. Sawa, thengiũ mũno na tiga ũngĩkorwo na ũndũ ũngĩ wa kuongerera no tũkorwo tũkĩrĩkĩria hau. Niĩ ngiuga ona ũyũ wakiri ũguo atithagia gũtithia kwaga kuoyagĩra mũthee wakwa thimũ no na ithuĩ na nĩ nyendaga kũmenya ũrĩa next tondũ no akĩrekio na ndimenye. Na harĩ na mũndũ warĩ wa bamĩrĩ yanyu na nĩwe maita maingĩ ndona rĩngĩ agĩkorwo agĩnengerwo mbeca nĩ ta kũu kwa iria ciarutirwo nĩ Kalonzo nĩo makorwo makĩnengerwo ũcio mũrĩ o nake Njari kana etagwo mũirĩtu Emily etagwo Emily niwe woire mbeca icio ciarutirwo nĩ Kalonzo na niĩ ndiraciona ndathi kũria nderirwo nĩ mathirĩ marĩhire ũgakĩũria nĩ mathirĩ marĩkũ. Emily mwĩtainwo atĩa nake? Niĩ tũtiũyaine na niĩ ti wa bamĩrĩ itũ. Akiuga nĩ wanyu? Aca nĩ kũhenania
nĩ mũno nĩ andũ arĩa moyagĩrĩra woneka kaũndũ magathiĩ gũteng'erera. Hai, Emily kinya kũrĩ igoti-inĩ twakĩonire akiuga nĩ kazi gani? Hapana. Ndarĩ kazi ni hapo? Hapana. Ona ndamũĩ. Tondũ niĩ ndamoririe na ndamarumire ngĩmoria mũraiga Boni nĩ kazini yanyu mũmũĩ atĩa? Nĩ niĩ ndĩmũrerete ndĩ nyina. Mũmũĩ atĩa inyuĩ? Inyuĩ tiga mbeca mũronda mũheo muoe mũrĩe na ici itikũmũtũria na thayũ. Maũtheri marĩa ngiraga ũguo ngĩthiĩ gũkama nyamba gũthiĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ ya mwana wakwa ngamwĩra we koma thayũ. Ngai nĩ agatũonithania mũthenya ũngĩ. Maithori mau ndĩraga matigakorwo na thayũ. Sawa. Mũrona witũ gũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo no kũririkania angĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku na nĩ njũĩ Ngai na angĩkorwo nĩ akũrathimĩte nĩ wega ũkorwo support Mama Boniface. Ona wakĩigua makĩmũranĩria ciĩranĩro nĩ magĩkorwo magĩmũtiganĩria matiakorirwo makĩhingia ciĩranĩro makĩmwĩranĩire. Nĩ wakĩona nginya nyũmba nĩ yakire nĩ makĩambirie gwaka na mũthuri wake na agĩkĩremerera gatagatĩ na koguo nĩkĩo namba ĩyo ĩ hau nĩ ya gũkorwo support. No mũhũrĩre thimũ mũmĩrĩrie mũmanĩrĩrie nake. Ũgũcokera namba nĩgetha tũrĩkie. 0700 463 254. Nekuma Susan Jerry Nyambura. 0700 463 254. Nekuma Susan Jerry Nyambura. Yes, thank you so much. Katuko tugikinyia hau uguo na tuthie na mbere na kuhoera Mama Boniface na andu aria angi othe aria mokorwo ciana iria ingi ciothe cia kusikiragwo ni hindi ya mirurungano iyo family ciao tukorwo tukicihoera Ngai athie na mbere na gukimahe thayo na tuthie na mbere na kuhoera nginya bururi witu wa Kenya. Handu-ini ha Media ici ni gitagwo Karanja wa Gatwa na ni handu-ini ha Chuma Moto TV. Thank you so much.